President Mwai Kibaki mwena wotha ya kaunti-ini ya Nyeri ni marikite na ona magicakayaga hauria biashara nini na nene tauni-ini ya Othaya marerahira uria mahotete kwandikithia baita ni undu wa namba nene ya ageni aria mekinyitie kuo gucakaya na kuhaririria mathiko wa Weru wa Nyambura ena uhoro makiria kuma mwena wa Othaya. Thaa inyanya cia miaraho mihango ya mehaririria ma igongona ria mathiko ma President Mwai wa Kibaki ni gutirihwo megutirihagwo mafundi makigeria mitambo na kurunga hema gutigirira ati gutiri handu hagakorwo na gatithio andu 15,000 moka kugira uhoro President wa gatatu wa bururi wa Kenya. No gatagati-ini ka mehaririria maya tauni Othaya ikoretwo na ageni aingi aikiro itiganite aingi mokite mihango-ini ya kuhaririria mathiko maya na tondu marakomaga guku kirari kiumia githeurite ithithi cia ahuria biashara aingi kuma wa muthenya wa mande ni tuonete change nene muno miena ya mburi ni tondu mburi turathakagira 10 riu turendia 16 to 17 guku turathakagira igana ria 10 riu turathaka 150 to 160. Ndiraroria na meciria makwa ndirona turi musimu wa mbura na ndirona ni wega ndiki disadvantage ya guthondeka mbeca. Kamite ya kubanga mathiko maya iregereire gukanyita ugeni makiria ma andu 15,000 na aingi ni aria makoretwo magikinya tauni-ini ino mbere ya muthenya wa mathiko. Thiko icigereire mbere ahuria biashara Othaya mena kirigiriro gia kwandikithia baita nene. Turi fully booked, turakorwo na kanya gakuga ati twina nyumba tungiendia ona irio no turendia wega na aria makiburudikaga na vinywaji no maroka magatucerera na twakimahingiria mabatara mao. Agoro nita kwambata kura kwa Mwai wa Kibaki turambataga na ciringi 200 riu ni ciringi 300. Akoro ni haria hangi tutirahura andu muno tondu bei ona akoro maguta ni marathire goro matinathie goro muno turamambateirio kabeca kanini. Hatujapandisha kitu juu tunaheshimu mzee. Tukipandisha wageni hawatakuja. Huyo mzee ametufanyia kazi, hatuwezi pandisha nauri juu tunataka watu wakuje wengi waende. Ahuria biashara na akinyaniria a motungata matiganite maroiga ati icera ria ageni na baita iria mandikithitie ihinda-ini ria kiumia kimwe ni njira ya mumwe ya kumahura maithori riri maracakaya mwana wao uria waumire guku ari munini gwetha miaramano na riu acoketio na mucii haria thabari yake yambiriirie aumagaritio hakuhi ni bururi wothe. Ibiriri ndiarendia 700 no kuringana na uria customer hana ni 1,000 kuringana na mwihumbire wake. Tuge igorere mathiko ma Kibaki na kiri ni matukuritie tondu ni turona kindu riria turakoragwo na gukunja riu tariu ndi mucii ndirona kindu Kumana na utongoria mwega wa Kibaki ni biashara teno ni njigite na ni ngorogo na ateja maumago kuraihu na ona nginya matura ni makenaga ni kuona ati investment eno erehetwo guku na nera mateithia tondu ya tukubatara koni iria aturabatara geni marenda kuria nguku cia kienyeji kana irio cia unduire tuko tukiria no nacio na tukamagurira. Iguru ria mothe aikari Othaya metikitie ati manyitanire na ageni ao ni meguteithiriria kuhe mwana wao gitio kia mathiko maria mamwagiriire. Ngiribotera Inooro TV kuma Othaya kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo wa Weru wa Nyambura. Muingi wa kaunti ya Nyeri ni utugiritie itua ria gucenjia ritwa ria thibitari wa Othaya na kwetania na President wa gatatu wa bururi wa Kenya Mwai Kibaki. Kuringana na urugamiriri wa thibitari uyu uria utungatagira arwaru kuma kaunti cia gatagati wa bururi na Mount Kenya, itua riri kinyaniirio kumana na wirutaniria wake niguo gutigirira ngumo yake ni yatura. Wambui wa Macharia ni aratariria. Mweri-ini wa kanana mwaka-ini wa 2019 nirio thibitari wa Othaya wahingũrirwo mirango kuheana motungata ma ũrigitani rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thibitari nene ya Kenyatta.
Thibitari uyu wari witanio na President Mwai wa Kibaki no gugatuika undu ucio ndwakinyanire thutha wake kuregana na riendekithia riu. No riu muthenya umwe mbere ya mathiko make thibitari uyu ni ucenjetio ritwa no getanio na Mwai Kibaki arugamireria thibitari uyu makiuga matirenda ritwa riake rikariganira. Gucenjio kwa ritwa ria thibitari no nigetha itwo Mwai Kibaki Hospital ni thirikari ikishirikiana na family ya the late president marona kuringana na uria thirikari ithiete na mbere ku develop ino thibitari riu ni kimenyete kiwango kiria kingitanio na Mwai Kibaki because his legacy was really big. Hamwe na motungata maria maheanagwo thibitari-ini uyu ni urigitani wa mirimu ya kansa na niguo kumatia ndugu yao na arwaru atumia aria magira ciana thibitari-ini uyu no maheagwo mingurwa ya miti ya matunda makahande ari itemi ria thibitari uyu ria kwagirithia maria maturigiceirie. When we came here, this place was a bit bushy, and for us to develop we had to bring down a few trees, and so we felt as an impact to the environmental conservation. We decided as a hospital we needed to work with our clients and most all the children who are born here. Ndaheirwo muti wa mucungwa na udirikanagia mwana wakwa thaici ari na mieri 5 hindi yothe ona muti ucio githiku itiriria mai no igua gikeno ngoro kumenya ndageire mwana na wega na nginya gihinda ri ni athi na mbere na ukuru uria muti ucio rathi wikuraga ri noguo mwana waku rathi wikuraga na ona nene hani ngamwira muti uyu ri ndaheirwo ri ndathite kugia we thibitari nigetha ririkanage birthday ya mwana ucio na onawe ungiuria korwo kwanyu ni kwahandirwo muti riria waciarirwo muti ucio ugithia ugatua itunda ukeragwo muti uyu wahandirwo hindi riria waciarirwo ona no igwo kenete muno. Aruti a wira thibitari-ini uyu ni mataririe gikeno kiria mari nakio kuona riu mari no ndu wa kumaririkanagia mutongoria mendete no uramendete. Ira mwanoka ni akiinuka ni tumikaga cua o mwana twanengera muciari muti agathia kahanda nigetha karirikana kwi muthenya ukite thibitari akirwara ari murwaru na akihona akiinuka nigetha menya at least kwena muthenya ukire akiona utungata wa guku gwitu. Thibitari uyu uria riu uretanio na President wa gatatu wa bururi wa Kenya Mwai wa Kibaki ni umwe wa thibitari iria ciakirwo niguo kuhuthia murigo wa urigitani thibitari-ini nene ya Kenyatta. Itanya riu ari ati ona igicenjagio ritwa motungata ma urigitani no maguthie na mbere na kwagirithio niguo guturia ngumo ya President Kibaki. Girifo tera Inoro TV diotha ya kaunti-ini ya Nyeri ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Gutire itora ri gicigo kia ubunge kia Othaya ritari kionereria kia wira uria President wa gatatu Emilio Mwai wa Kibaki arutire muingi. Tauni ya Othaya ruri rumwe rwa tabarira ici ni thoko ya Othaya aria mendagiria kuo makiuga thoko eno maririkanagia utongoria mwega wa Kibaki. Martin Munene eno horo makiria. Thuguri irathie na mbere ta mutugo thoko-ini ya Othaya no endia na muno aria maikarite thoko-ini no miaka mingi makauga mena kieha. Turaigua ati ni athire kuma hindi iyo ngoro citu ni kuina maciainamire tondu ni turamuhoyagira ature matuku maingi. No gitumi kinene ni gukorwo thoko-ini ino iria mari makirwo ni mutigaire President wa gatatu Mwai wa Kibaki. Mahinda maria Mheshimiwa Kibaki acagurirwo kuri mwaka wa 2002 kahinda ka miaka itathiite muno kuma 2006 nirio Kibaki athondekire ati thoko ino ni gwakwo ya kuona mahiga na Kibaki tukinya hatu guthamio kuri mwaka wa 2006 tukiuma hatu githie handu hangi na hoguo nja tugikara ho kinya 2007 ria thoko ino yarikire. Makaririkana miaka ya tene iria marauga yari yarwo na maithori wonjoria-ini wao kuona marutagira wira thoko itari ngite wega. Twaturaga thoko yari ndoro mbura yakoragwo iri nene muno guti customer ciingira nginya guku ni gwitigira ndoro no ni tondu wa President Kibaki niwe utukiire magania maya mothe murona guku na thoko ino yakirwo ni muthuri ugwitwo Mwai wa Kibaki na mbere watokite gwaka twatu guku kwari miti aiganaga nyumba eno na tutiahota kwendia tondu na muguri woka guku
twamwendagiria tugakua mirigo tukamaumiria nja tutingiahotire guthii ni irima na ndoro. Ona akorwo ino ni imwe ya tabarĩra iria ciathundurirwo na igikinyanirio ni Mwai wa Kibaki na ndetanagio nacio, marauga thuguri-inĩ gutire muthenya uhitukaga matakuririkana kiheo kia mutongoria utari na mwendo Mwai wa Kibaki. Aria othe twaturaturagirwo guku gutiri oro no mwe utaingirire thoko ino. Ucio niguo ndu munene muno wa kura hatu takariganirwo. Ona korwo kwagia andu mangiuka kwandika haha iguru nyumba-ini ino ni Mwai Kibaki market ni tungikena muno. Uguo turenda kuga ni mundu igu turutire wira mwega. Ngoria riangi magie na kionereria kia mundu ta Kibaki nigetha mahinda maria mundu akehera agatuika wa kugocagwo toguo Kibaki aragocwo. Kona-inĩ ciothe cia uthaya handu hothe wathie ni ukuona cionereria cia wira uria Mwai wa Kibaki akoragwo akiruta, na kahinda-inĩ gaka ta haha turi thoko-inĩ iria endia marauga yakirwo